Wa kenda. Pengine wale wengine walinitangulia wangesamehewa. Mwingine angesema sikuwa na elimu ya kutosha, mwingine angesema nilikuwa mzee, mwingine angesema sikuelewa sana, lakini mimi nitasema nini? I have no reason. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice app or Practice 360 app. Nä å koraga tarä waini itå wa gä kå yå nä å kåmaigua å må thä nä mathire kå rä a Qatar, nä mathire USA, nä mathire UK. Kå matikorwo matwarä two nä gä thomo, nä makorwo matwarä two nä taranda ä rä a mena. Funding nĩ yekirwo ũru tondũ funding ĩno rĩ, mũndũ tondũ oya rũni rwa HELB rĩ, nowe ũkarĩha. Niĩ batiĩ kuga atĩ kana nĩ mwana wa gĩtonga kana nĩ mwana wa mũthĩni, nĩ abatiĩ kũheo HELB free tondũ we nowe ũgacoka arĩhe. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩtheranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte ndarĩ na itũmi cia kwĩgwatia kwaga gũtungatĩra Kenya na njĩra ĩgwete. Oigĩte aruna ake arĩa manatongoria bũrũri mbere yake hihi nĩ marĩ na itũmi ngũrani iria we atagomanĩte nacio ta president. Eranĩire kũhũthĩra ũgĩ wake wa mĩaka mĩingĩ harĩ ũteti na gĩthomo kĩa ũndagĩtarĩ gũtuithania moritũ marĩa makoretwo makĩagagia Kenya. Pengine wale wengine walinitangulia wangesamehewa. Mwingine angesema sikuwa na elimu ya kutosha, mwingine angesema nilikuwa mzee, mwingine angesema sikuelewa sana, lakini mimi nitasema nini? I have no reason. Niko na experience ya kutosha. Nimekuwa mjumbe miaka 15, nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana, si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno ama namna gani? Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi, si ndio? Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mimi naelewa. Sasa mimi nitasema nimekosa kufanya hii kazi kwa sababu gani? I have no reason. I don't have an excuse. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ arahĩte mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩgathĩkĩte harĩ kũgacĩrithia wonjoria na ũtonga wa bũrũri. Ekwaragia thingira-inĩ wa Iregi hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Ni mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnaelewa, pale 2022 tulikuwa na shida ya uchumi wa taifa letu. Tulikuwa na matatizo ya ukame, kukaja mafuriko, kukaja COVID, ikatokea shida ya vita kule kule Ukraine na sehemu zingine. Uchumi ya dunia ikiwemo uchumi ya Kenya ikaharibika sehemu kubwa, na ikawa ni lazima tuweze kupanga mambo ya uchumi ndio Kenya hii isikuje ikaharibikiwa na mambo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba kwa yale mipango mengi ambayo tumefanya, uchumi ya Kenya inflation ilikuwa 9.6. Sasa tumepanga mambo ya uchumi imetulia, inflation imerudi chini, iko 3.84%. Dola ilikuwa 165, 168. Sasa dola imetulia, iko 128, 129. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Bale Duale nĩ arugũrĩtie mũtambo wa gũtambũra arwaru kũhĩtũkĩra irore ciao mũbango-inĩ wa Taifa Care kana SHA. Oigĩte mũbango ũcio nĩ ũgũteithia kũnina wara ũrĩa ũkoretwo ũgĩthugundwo nĩ mandagĩtarĩ amwe makĩenda kwĩguna na kĩgĩna gĩa SHA. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte Akenya mirioni 25 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũcio wa Taifa Care. Ekwaragia rĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU Referral ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngige aratũmenyithia. Minister Duale atongoretie mũbango ũyũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũrĩa augĩte arwaru marĩtambũragwo na kĩrore kĩao thĩinĩ wa mũbango wa SHA, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũici kuma kũrĩ mathibitarĩ marĩa makoretwo makĩiya thirikari mbeca cia insurance. The government of Kenya through SHA is today rolling out biometric identification and verification for all SHA beneficiaries across the country. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. Oho akĩongerera atĩ njĩra ĩno nĩ kũgacĩrithia motungata rungu rwa SHA, kũrĩa mamirioni ma mbeca marĩkĩtio kũrekererio kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte kuma mũbango ũyũ wa SHA wambĩrĩria. To date, SHA has registered 25,143,987 Kenyans. It has contracted nearly 10,000 hospitals, clinics and health centers, and since inspection, SHA has reimbursed Kenya shillings 47.5 billion under the Social Health Insurance Fund. Mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ ũyũ Kembi Gĩtũra akiuga no megũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. There are many issues that beguile us, things that we need to do, and he understands them. The cancer center is one of the most important parts that I've been discussing with the CS, and I'm sure that you remember to help us to achieve the goal that we have, to have this as a truly referral hospital where we shall keep Kenyans and regional patients from going away to European and Asian countries for treatment. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũciĩ wa tũginotana. Tumurike ciĩgiĩ ũteti kũrĩa atongoria ndundu ya athuri a kĩama kĩa ma marenda kũgĩa mĩario ya atongoria kĩũteti kĩrĩma-inĩ nĩguo kũnina nyamũkano ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ-inĩ kao. Moigĩte atongoria mangĩthiĩ na mbere kũhũgũkanĩra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa kwaga kwamũkĩra ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari ĩno ya gatano. Marĩtie marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mathingatĩte mũingĩ gũkirĩrĩria atongoria ao nĩguo kũgĩe na ũrũmwe na ũiguano. Charles Gĩkũnga wa Kariuki nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ndundu ya athuri atongoria a kĩama kĩama kuma kaunti ya Kiambu nĩ morĩtie gũthaganio gĩikaro kĩa atongoria arĩa mathurĩtwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩguo mahingũkanĩre ngoro na kwaranĩria kĩrĩa gĩtũmĩte kũgĩe na mwatũka gatagatĩ kao na mũingĩ. Njĩtagwo Mwangi wa Mũirũrĩ. Kĩama kĩama nĩ yakĩingĩrire kũrĩa guothe tũkĩrĩ bũrũri-inĩ, mete athuri na atongoria aitũ tondũ makĩrĩ atukanu, kũrĩ athuri kũrĩ atumia, na tũthingiuga atĩ athuri atumia nĩ wega kana nĩ ũru kana athuri nĩo arĩa magĩthurĩtwo, na rĩkorwo no tũhote kũmeta. Ũhoro ũcio no tũmorie metĩkĩre tũgĩe na gĩikaro nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩtũteithia. Athuri aya maugĩte nĩ makoretwo makĩaranĩria maũndũ marĩa mendekithĩtie matungatĩrwo na marĩa magĩrĩire kũheo mweke wa mbere matũũra-inĩ, no atongoria makamaunĩra ritho na kũhinga matũ mao. Rĩu makiuga mĩario yao yahota gũkinyanĩra na ĩhotithie gũkinyanĩrio gwa tabarĩra iria mũingĩ wendekithĩtie. Mwangi wa Mũirũrĩ ndĩ mũrigitani watũmirwo nĩ andũ mbunge acoke kũrĩ andũ nĩgetha athikĩrĩrie amenye mathĩna marĩa mekuo, tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno, na ũngĩakoranĩria na andũ ndũngĩmenya kĩrĩa kĩramarĩa, na nĩkĩo tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno bũrũri-inĩ, nĩ gũkorwo atongoria aitũ matirenda gũtũthikĩrĩria. Mangĩũka twaranĩrie rĩ, nĩ mekũmenya mathĩna marĩa twĩnamo. Hĩndĩ ĩrĩa tũraiga na nĩ ithuĩ tũhũthagĩra SHA, SHA ndĩraruta wĩra, nao makaiga mekũrĩa igũrũ nĩ ĩraruta wĩra, nĩ maratũhĩtĩria tondũ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra SHA. Ĩtagwo Njoroge wa Mĩnaĩ. Ona atongoria arĩa aitũ twĩ nao arĩa macagũrirwo matũcokerere nĩgetha tũhote kũbanga na gũikara thĩ kũbanga ũtũũro witũ wa nahau kabere nĩ ũndũ wa ciana citũ iria cikuo na iria igoka. Atongoria aya athuri a ndundu ya kĩama kĩama Kiambu marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩao rĩa mathomo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũrũme, kũrĩa athuri matungatĩirwo na gũthomithio na gũtarwo ciĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa mangĩhota gwĩthema na mahote gũbacĩrĩra mĩrĩre yao. Wa prostate cancer kũringana na ũrĩa athuri marathiĩ magĩkũraga, nĩ twendaga gũikara tũgĩcekacekagwo nĩgetha ũtũũro naguo nĩ twarĩire indo nyingĩ ona cia gũtũthũkia mĩĩrĩ, no mwene Nyaga nĩ agĩtũteithĩtie tondũ thĩinĩ wa kĩama twĩna mandagĩtarĩ na athuri angĩ mokĩte a habo a gũtũhe mĩtĩ ĩyo. Na harĩ athuri mũrimũ wa mũthiori na maũndũ marĩa magĩũkaga na mũthiori, na rĩkorwo athuri no metĩkĩre mũthuri onakorwo nĩ rĩmwe kwa mĩaka mĩaka ĩgũkinya 50 we nĩ wanjia gũikarĩra bonathi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa arutwo matanyihĩire 300 nĩo mandĩkithĩtio kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua mweri-inĩ ũkĩte wa kenda. Aya nĩo megũkorwo marĩ arutwo a mbere kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩroto kĩa mũingĩ wa Nyandarua kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Kĩnangobu nĩ mathingatĩte atongoria manyitanĩre na kũnyihia ngarama ya gĩthomo ĩrĩa ĩritũhĩire aciari na gĩkĩro kĩnene kuma kũrĩa Kĩnangobu Nyandarua. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arutwo matanyihĩire 300 nĩo matanyĩtwo gũkaingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua na kũhingia kĩroto kĩa makĩria ma mĩaka 10 ya kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ya mbere ya Nyandarua. Rĩu mũndũ wothe ũrĩkoragwo akinyĩtie gĩkĩro gĩa gũthiĩ university na mũciari akaigua kũiganĩire atĩ mwana no athomere handũ aramuona, rĩu tũkauga nĩ tũracokeria gavana Kĩaria Badilisha ngatho mũno nĩ tondũ that is a great milestone. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kĩnangobu maugĩte matacũkia ta maya nĩmo mekũnyihia ona ngarama ya arutwo kũmatha ũgĩ, makiuga ona ikinya rĩa thirikari ica ikuhĩ kũnyihia marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia yunivasĩtĩ nĩ rĩa gũtũgĩrio. Ciana cia Nyandarua ikoragwo cia mbere kũheo first priorities matanakinya gũthiĩ kũhe acio arĩa angĩ, nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa kwĩgunĩra Nyandarua University gũkorwo ĩ thĩinĩ wa kaunti itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩ ona andũ arĩa bado mekwandĩkwo thĩinĩ wa university icio, tondũ kwĩna job vacancies na kwĩna andũ aingĩ matarĩ na mawĩra thĩinĩ wa Nyandarua. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kũnyihia gĩthomo, marĩhi ma gĩthomo, so ĩgatuĩka accessible. Makiaria mwena wa injinia Kĩnangobu, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte harĩ bata thirikari gũteanĩria mũtaratara ũrĩa wĩrĩga gũkinyanĩrio wa marĩhi ma mathomo ma yunivasĩtĩ na oho gũtigĩrĩra mathukuru ma mũingĩ nĩ mamũkĩra mũigana ũrĩa ũbatiĩ wa mbeca ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Funding nĩ yekirwo ũru tondũ funding ĩno rĩ, mũndũ tondũ oya rũni rwa HELB rĩ, nowe ũkarĩha. Niĩ batiĩ kuga atĩ kana nĩ mwana wa gĩtonga kana nĩ mwana wa mũthĩni nĩ abatiĩ kũheo HELB free tondũ we nowe ũgacoka arĩhe rũni rũu. Koguo andũ matibatiĩ kũgirĩrĩrio kuoya rũni. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ augĩte meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru kwamũkĩra arutwo a mbere ya yunivasĩtĩ ya Nyandarua. 18 nĩrĩo gĩkundi kĩa mbere gĩgakorwo gĩkĩingĩra na nĩ magũkorwo magĩthomera kũrĩa ATC, na no harĩ na mũbango atĩ Januari mwaka ũkĩte arutwo aya nĩ magakorwo magĩthamĩra kũrĩa cukuru-inĩ wa Salient. Na mũkũririkana nĩ tũkoretwo twarĩ na public participation thĩinĩ wa kaunti yothe, na ũndũ nĩ twambĩrĩria nginya na aciari a Salient na tũraiguithanĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre Kiambu kũrĩa harĩ na bata mathukuru na anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani kũhĩmbĩria ũkũria wa taranda cia mbeũ njĩthĩ iria cingĩteithia harĩ kũnyihia wagi wa mawĩra. Nĩ rĩtana rĩkĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa monanio ma taranda na gũkũngũĩra ũndũire thukuru-inĩ ũmwe wa kothi cia moko kũrĩa taũni-inĩ ya Thika Kiambu, ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire na monanio ma taranda marĩa matabanĩirio mwena wa Thika, mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra taranda iria mũndũ arĩ nacio kuona irĩ na ũhoti mũnene wa kũmacenjeria mũtũrĩre. Ndizi mingi kama football, netball. Katika sports yote tunahitaji improvement, like kama fields tunataka at least tupate field inaweza improve kama players wetu, and hiyo inaweza kuwa achievement kubwa sana. It's, let me just call us as Gen Zs. Tumeingia into Shangs, tumeingia into English and Swahili, tunasahau our mother tongues. So I can just tell the young people to embrace our languages and our languages from the mother side and the father side. Msiseme ni ya mama peke yake. Thengia ya kothi iria marathomera mathukuru-inĩ ma ngathĩ cia gĩthomo kĩa igũrũ maugĩte harĩa tũrĩ hena bata mwanake kana mũirĩtu gũkũrana taranda yake. Thikũ ici nĩ tuonete ciana nyingĩ, mbeũ njĩthĩ aingĩ gwĩtukania na ndawa cia kũrebia, na nĩ tũthũkĩirie ciana citũ. Nĩ monanio marĩa maharĩrĩirio nĩ thukuru wa kothi cia moko wa Milestone Institute, ũrũgamĩrĩri waguo ũkĩgathĩrĩria thirikari nĩ kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa taranta kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Iheo ici no cituĩke cigĩ create employment mũno, nĩ tondũ ũngĩrora ũhoro wa creativity twĩna youth very innovative, na apart from being innovative youth itũ nĩ marekĩra kĩo mũno harĩ gũtũma iheo ciao ithiĩ na mbere. Na ona ũngĩrora ona Professor George Maina akiuga atĩ mwerekera wa gĩthomo gĩa CBC nĩ ũronekana waya gũthinga mahoro ma wagi wa mawĩra ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ, amu nĩ ũrĩkũranaga iheo nyingĩ ciana citanauma thukuru. Ta rĩu ũngĩrora taranda nĩ iratwara andũ kũndũ kũraihu mũno. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa marathiĩ mũrĩmo, nĩ ũkoraga ta rĩu aini aitũ a Gĩkũyũ nĩ ũkũmaigua ũmũthĩ nĩ mathire kũrĩa Qatar, nĩ mathire USA, nĩ mathire UK. Kũu matikoragwo matwarĩtwo nĩ gĩthomo, ĩndĩ makoragwo matwarĩtwo nĩ taranda ĩrĩa menayo. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ twagĩrĩire kũ embrace taranda mũno, tondũ mũndũ nĩ athomaga, no taranda nayo no ĩtwaraga mũndũ handũ haraihu mũno. Na taranda ũrĩa niĩ njugaga rĩ, nĩ gift mũndũ akoragwo ahetwo nĩ Ngai. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũtirihire kũrĩa Embu, kũrĩa akũrũ kaunti-inĩ ĩyo moigĩte mbeca iria matũmagĩrwo nĩ thirikari oro mweri itingĩhota kũgomania mabata mao ma kĩmũthingi. Moigĩte ruo na maranyua ndawa cia mĩtĩ thutha wa kũremwo kũgũra ndawa cia matuka-inĩ nĩ wagi wa mbeca. Thirikari ĩtũmagĩra akũrũ kĩgĩna gĩa ciringi 2000 oro mweri mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Anthony Ndwiga atũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Athuri na onge marauga ciringi 2000 nicio makorwo mevoketwo mweri niguo kuvingia mabatara mao, no ati riu kumanĩkĩra gũcarĩrwo gwacio mathiĩte kwa magĩtangĩkĩra na gũkinyĩrĩrĩka matũrarĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mary Kanyiva wa Kĩũra Kĩanyaga, na nĩ sublocation ya Kĩanjũkĩ, na mbeca cia andũ arĩa akũrũ tũreterere tũtiave rĩu nĩkuo tũrabibinyũkĩrĩra nyũmba nĩ mbevo na tũtirona ana ĩkumagara ana ĩkuma bau nja. Rĩu nĩ tũrenda tũrekererue nĩgetha tũbewe, nĩgetha tondũ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrakoragwo nakĩo kĩvinge kwa mũtuimĩte nĩkĩ mbeca andũ etu. Rĩu nĩ wakairĩ mbia cia kũrũ itakũbecanwa ningĩ maũria atĩrĩrĩ ciahũrire kũ kana nĩkũ ciakinyire mwico kũnyua cai kũrĩa tũirio mũndũ akorwo na binya mwĩrĩ. Marauga mbeca ino nicio matũmagĩra kũgũra ndawa, irio na indo iria cingĩ cia kũmaiga mĩoyo, kuona ti kote ciringi 2000 ciĩ mbeca nyingĩ na gũcererwo gwacio nĩ kũmakanyĩrĩria makĩria. Tũtirona mbia cia kũgũra ndawa tũnĩciaũrie na tũtina binya ya kũrĩma, tũtina binya ya gũthũkũma. Rĩu makiuga arĩa engi ao matonyete kũnyua ndawa cia mĩtĩ kuona matirĩ na mbeca cia kũthiĩ gũcaria ũrigitani, kuona makinya mĩaka ĩno wa mũndũ akorwo arĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmũthĩnia mwĩrĩ wake. Twarwara tamenya tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka nĩkuo tũrathĩnĩka tũgekara kũu mũndũ akanyua ndawa cia mĩtĩ gũcũtha gũkũ tondũ ndarona gwa kĩrĩa angĩthiĩ nakĩo thibitarĩ. Rĩu twĩna thĩna nyingĩ mũno kwanja. Athuri na ongi arĩa marenda thirikari kwĩvikavika na kũrekeria mbeca ciao nĩguo makande kũgũra indo icio ikavota gwĩkĩra ũrugarĩ mĩĩrĩ yao, kuona mbevo ya kathano ya mweri wa kanana ndĩramavuva matũrarĩ. Ningĩra thirikari ĩtuonie ĩtũve mbia icio yatwĩrĩre ciokoro tondũ nĩ twĩathĩnĩku na twĩavivinyĩrĩku. Please thirikari na mũthaitha tũiguĩre intha. Ngĩ ripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22